Good. Thengio muno nego thinambere na kwirorera Inoro TV ne twarikia ikereka ria kumuramura magatheti tuma na Benjamin wa Ngari wa Inoro FM na nijue ne mwakena ne mwiganira muno ni tondu wa umuramuri ucio wa magatheti wa Ngari na coka muno ri ungi agatindikane na wira ucio ungi wa radio itu ya Inoro FM. Riu nanie ndagitigo nigetha ngitwarithia na mbere tabarira Inoro rucine tu nawe mwiroreri haria hothe uri na ndina maabitha akuma gwa kambuni ya Dhahabu Land Limited uyu ari umemerekia murihire mwaka no mweru uyu nduri urakura muno amune ndi umuthi ciumia ithatu iguthira ni mweri 21 mweri wa Januari na ndina gikeno giamukira Peter Kamau murugamiriri kuma gwa kambuni ya Dhahabu Land Limited Odoma na Terry Maina uria ni afitha wa wandikanithini wa kambuni ino ihotaneire ya Dhahabu Land Limited kambuni otakaigua na munjuga theinie kambuni ya kwira haria iri ni hoko makora na uria ya kwirira mugunda kuria uri broti kuria iri makora ginya na mita na kilomita iticenjagia uhoro wao ni uhoro wa ma na ni uhoro uri na wigerereki ni uhoro wa kwihokeka. Peter Kamau wene wandaihiriria geithia karucine ndagithika muno mwaka mweru kuhana atia mwaka mweru wako ni mwega muno na ndiracokeria Ngai ngatho ni gutuhe kamweke niguo akuingira mwaka wa 2025 na njugaga wambe ni kwamba gucokeria muigithia wothe ngatho wa Dhahabu Land Limited na mwiroreri wa Inoro kiroko kio muthenya wa umuthi ni tondu wa guka twaranirie nake na makiria kuigithia hamwe na Dhahabu Land Limited koguo mwaka witu ni wambitie wega na ni twagiriire na nituracokeria mwene hinya ngatho yes. Karibu sana Peter Kamau kuma kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited nondo akiajiria na dhahabu utoro waku waima thukuru wathira na kona njira nguhi muno ndauma thukuru ndathomire thukuru itagwo Mafai Primary kuria kundu gwitagwo Gatanga handu hetagwo Kirwara turarimite itagwo ria Mafai kwa muthuri utikite muno muthuri itagwo Evans Muiyoro arugamaga giti kia gavana mena mundu gwitwa iragwo Mafai mundu gwitwa Wairago kuria mwena wa Muranga ndaririkia hau ngithie thukuru itagwo Somo Secondary thaisi ni boarding school hindi itu yari day school ndaririkia hau gicoka ngithie university gika degree ya human resource kuria mwena wa Moi University that is currently I'm pursuing masters then wa Leonard Kennedy College kuria mwena wa UK yes good asante sana no gakukumenya ogwe thank you mwako curathirire wa 2024 hari undu hihi urakurakaririe ugerira niguo kana undu urakukenirie wa mbere ni utingiaga maundu mega na moru mahanikite no kindu kireke ko gege bata muno thini wa muturire ri ni kindu kimwe tu peke yake ati Ngai ni akuhete ogima mwega wa mwiri na gakuhe chance ya gutura muoyo maundu mothe mahanikaga thini wa muturire ri so long as you are breathing na githungu niguo muthungu ugaga so long as you are breathing you can make a difference wa mbere ni gucokeria aigithia aitu othe ngatho aria maragurire mwaka wa 2024 na maratwa na ithuga tafari na maratuhotithia gukotwa achieve kuhena title deed makini title deed ngiri 5 mwaka ucio wa 2024 na undu ungi wa keri ni gucokeria aigithia ni gucokeria aruti othe ngatho awira a Dhahabu Land Limited ni gutungatira aigithia aitu wega yes ni turiganaga muno ni aruti a wira makariganwo ni matungatite aigithia aitu wega muno na njo aigithia aitu matinge complain na wa keri ni gucokeria Royal Media ngatho ni gukorwo magito host o mweri handu haha na tugatuma airori Ainoro kiroko magakoma makaigithia thini wa magakoma makireherwo horo wa kuigithia thini wa migunda na undu urangenirie muno thini wa mwaka wa 2024 andu ni marerutire na njira nene muno kuigithia thini wa migunda asante yes egi muno na nigacokia ngatho tondu hakinya ni kuigithia ni tuigithagia na inywe na tukaigithia kundu kwega ndire ndaigua ciro no muthitangeirwo guku ni kuga mwe kambuni iri na wigerereki na ni mugitunorete ona ithwe tugakemenya nginya mitaratara ya ukigura migunda tukamenya maundu mothe megie broti gacokia ngatho na nie handu ni hamwe roreri wakwa kuri Dhahabu Land Limited Terry Maina uri okuo good morning good morning how are you very well happy new year happy new year ndake na ukuona already nego mwaka wa 2025 karibu sana asante sana ilikuwa nyune koteli
Witu ni Nyahururu. Nyandarua County. Kundu witagwo Riverside. Kundu my home place. Na jiaritwo ni aciari eri. Umwe etagwo Mr. Peter Maina. Na kesho getagwo Helen Nyagothi Maina. With siblings. Na othe. Nithe unito ndo turanirio na tukaheo success. Riu ni murarire thigũkũ na wega kana we uraikarire guku kana urari kundu kungi kana thigũkũ turarire handu hangi hega twari na special appreciation also to my husband Mr. Laban Dirango ni tondu at least he made my holiday ikoro ejega na also the Habuland Limited tondu part of my holiday yari wira ini the Habuland Limited and also my family. Good. Mwaka uyu muratwendera atia 2025 igutwarithitie atia so far na wina meciria mariko wita Terry Maina na murita the Habuland Limited. 2025 ni ambiriirie wega and one special appreciation hari urugamiriri munene wa the Habuland Limited ni ukomena kioneki kinene na magatuhe venture njega ya uko tuki achieve kile makoreto magitanya na magatuhe ngoro ya kumenya ati everything is possible. So mwaka wa 2025 ntwambiriirie na success so far so good na ni mwaka turauga ati ni mwaka wa recharge ni mwaka wa kuheo hinya mweru nigetha tuhote gwika maundu meru ni hari maundu twambiriirie in the past na ringi magitukiriganirwo nimo ni hari maundu tungikora tukenda ku achieve in the future na macio mothe tungihota au tungikora twina hinya mweru ugo twambiririe mwaka wa 2025 twina hinya mweru fio na twakwambiririe mwaka wa 2025 na hinya twambiririe ginya na results tondu ndi haha nyambe ndimwire mwaka uyu wa 2025 tukiambiriria twambiririe twina a very good successful platform tondu last year twari haha Kamau na tukira andu horo wa migunda ya mwena wa Zuri that is acres mwena wa Malindi na tukira andu horo wa plots mwena wa Malindi ndoka kumera haho aria twerire uhoro wa Green City Phase 9 plots twamwendagiria 70,000 aria magurire mweri wa November na December mwaka uyu wa January twambiriria at a very high note ni tondu twina title deeds ciao ciredi waficini niyo macereirwo kurogota the office cianyu cia Kotere wafici cito cie Ruiru Greek Towers ungethanire na Ruiru Mabati kana Rally Market Greek Towers 4th floor na twina wafici mwena wa Thika ungethanire na Safaricom shop next to Jordan College building etagwo Elika Plaza kutuko tu first floor twina wafici digital no uhuthire social media platforms cito at the Habuland Limited Facebook TikTok YouTube and all social media platforms na bado twina namba ya thimu ugihuthira utukinyire through WhatsApp kana SMS that is 07 kana utuhurira thimu 0707 177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 0718 700 900. Good, thank you muno. Itana coka kuri Kamau Terry Maina tanjira atiriri mwako curathirire ri ringi mundu urari na guoya wa kuigithia kana arari na mathangania karigo riu ni mugunda ngugura kana ni biashara ngwambiriria ndikano racemani na andu a muthemba ucio na wiraga atia ungiona mundu ena guoya ungiona mundu ni araremwo gutua itua ria kugura mugunda na the Habuland Limited umutaraga atia mundu uraremwo ni gutua itua. First ni nyendaga kwamba gukwira umeka sober decision na ino sober decision gukwira umeka ni tondu wa advantages iria ci hari kugura mugunda ni ukoragwo wina advantages nyingi muno na kugura mugunda na kambuni ina wigiririki na kugura mugunda handu hega handu hauko hena return hari ciringi yaku na handu gakenera in the future na tugaga Kamau ukuru uriaga withi na withi waku ndurande gukwira ni umuthi uyu ona okoro wina miaka 70 umuthi ucio niguo withi waku umuthi tondu rucio ruri oho no nginya rukaririra umuthi so ni ngwiraga ati migunda ni investment njega muno ni tondu wamba wigithia migunda-ini ri ni investment area itakana lose value ungigura ngari ri ngari by the time uroma ya dini ni guko ithukitie value yayo na tikumaanisha ngari ti njega no ungiko wina ngari guthura kati ya ngari na mugunda ri ni ndiramenya wina mafata maingi muno ma ngari no ungi take option iria igutuma uko ugicokia ciringi yaku ri mugunda ni mwegega number 2 ni gukwira ni investment iria iguko very secure ni tondu wake title deed yaku gutiri hindi gatunyanu ungiko uguthie through a due procedure
kore uko maanisha niweka due diligence from the word go ginya daika ya mwisho wa document area legit ni kuga ati document ino yaku gutiri hindi ugatunyu. Number 3 waiga besha muhuko citi uko ci secure no riria ci uko ci title deed ni uko we secure guti mundu ungitunyana nawe farafara. Number 4 no mihuthire ta security, that is no huthire security kwa loan, no huthire security renda ku bail out mundu ni tukoretwa andu mena mashira magoti-ini thibitari na maundu ta macio mangi title deed yaku ni uteithia. Na the beauty about the Habuland Limited tutikwendagiria o migunda, tukwendagiria migunda in a value addition, kundu twekirite electric fence, kundu tuthondekete farafara, kundu kwena mai, kundu kwena thitima, kundu kwega at the moment waigithio muthi rucio ciringi yaku ndigakorwo ciringi imwe igakorwo makiria makiria igakorwo yongererekete thengio muno. Na the beauty about the hub, the beauty ege no arekio the beauty ege ya the Habuland Limited ni ati tugitiriha mwaka ucio ungi ni mwa tuheaga ndeto muno cia sherehekea na dhahabu. Kamau MD wa the Habuland Limited, tunaendelea kusherehekea na dhahabu ama tulimaliza kabisa? No turathi nabe na gusherekea na Habuland Limited na udore wa gikeno muno ni atiriri ati December yo mweri 3 tutwa na Dhahabu Investors Day kure mwana wa Ruiru Sport Club kwina mundu ainuke na fielder yake aya ngari ya toina ngari 3 tukiambia nikuo guko ayo ne ngari ikiingira guko niguo kwa na Dhahabu Investors Day kure mwana wa Ruiru no ne draw tureka hau kanyamu gagithiuruka hau uguo na ni kwage na muhotani wehotanire witagwo Paulo Jero no na mena mwendo wake no na makihagana itajege kino kihano ona matietekagia no na ngira muthuri ni oire moko igo no na to munengera sabi ya ngari yake iretwo no fai nikiria cherekea no so ni amerurumia ni makura ni mako isi stories za Java sta Java ni undu wiho na ni reality na twenda gutuga andu na customer aitu na tukina njira tungika gutuga customer aitu ri ni tumuhe kamweke na fair ground wekirio kuigithia so long as ni above 10,000 wagura mugunda gwa the Habuland Limited kana title deed ya kuroya kana mugunda mweru uroya kana mugunda mweru uragura kana balance yaku urakiria wa any 10,000 ura invest in the Habuland Limited ni rakuhe chance ya kuingira thini wa draw ya sherekea na dhahabu na irathira mweri wa turahe ngari ya muci turahe na mweri wa 2 na niyo pro box turahe na mweri wa 2 ngari ya mbere tuhenia mweri wa 10 mweri wa 11 yari demi December turahe na fielder leo February niguo tugakorwo tukiheana ngari ya gari ya mwisho na niguo tugakorwo tukihinga draw ya mwisho draw ya mwisho. Haya tatulika no rwa mundu ringi waigwa ndeto ciritari ya mbere kana mundu wariganeirwo uhoro cio wothe washerekea na dhahabu ginya mundu akinya draw yo ya mwisho kurathia atia no ni njira huthu muno tuna migunda mingi twinayo tuna migunda kure mwana wa Malindi tuna mugunda kure mwana wa Nyanyuki tuna mugunda oku mwana wa Malindi wa eka kure mwana wa Matu na Naikuru tutigetie broti nini muno na oniguo ingire thini wa draw no ri urabatara okuhura namba ya thimu 0707 177 177 no wariki kura thimu yo ri uga ndenda kugura broti kwa the Habuland Limited ndenda kugura broti kura mwana wa Malindi na broti ya 50 by 100 turamende na bei ya raithi muno o ciringi 70,000 peke yake wagura cash na 70 peke yake ri ukaigira thini wa draw ya sherekea na dhahabu no kuheo point mugwanja to o point o giri komiri ne point yemwe na draw na o giri ne point ke ne giri komiri ne point no point yemwe ko gwagura wagithia giri 70 ici ne point mugwanja na draw ya mwisho ri tugakorwo tukimika mweri wa 2 na nigukuhotithia ukiingira thini wa draw ya sherekea na dhahabu na no wihutanire mugunda no wihutanire ngari kana ukugia value igiri ugwire wihutanire ngari na wakeri ni kugia mugunda ucio uragura na to ugu no ucoke ugeke title deed yako nego title deed yako undu tumikirega tumituke na campaign ino ri ni gucokeria aigithia aitu ngatho aigithia matwanete nawe miaka mugwanja ri
mwaka wa 2025 tugo tukikungwira miaka 8 na andu matwanete nayo miaka 7 ti kaundu karaithi muno ku deliver andu makire mateto ndindi 15 ri ti undu muhuthu na hanini kuhe andu migunda makage na wikaro wao ri ti undu muhuthu na njira njega ya gucokeria aigithie aitu ngatho tuta management tutongoretio ni chairman tutwendete muno witagwo bwana Joseph Kamau tukiona no wega tucokerie aigithie aitu ngatho na andu cio mararire undu cio urarire Demio agurite kuna mwana wa mugunda mwana wa Nyanyuki ucio urarire Fielder no ari agurite mwana mugunda kuna mwana wa Nyanyuki riu no kigwire mundu ri ukukigura kuna mwana wa Marindi kuria mwana wa Marindi muredi atia nane kuhaco tondu Marindi ikire njarie mugunda witu ri wi thiini wa barabara itagwo Marindi Saragate bypass mugunda witu uhutitie barabara yo ya arami na undu ungi wa gikeno ni atiriri mugunda witu uhutitie ki barabara yo ya arami na mugunda witu ri tutinangite na icunje cia 50 by 100 na 50 by 100 tukakurenda ciringi 70,000 peke yake wagura cash na wagura na installment ri ukende ciringi 100 ria 20 gina rimwe igana rimwe ria 50 kurigana haria brot iri mugunda uyu ri ukwirire kiganda kinene gitagwo Sora Global Tech Sora ikuku mwana wa Marindi Sora nene muno yandikite makrima andu 1,000 Odogi wakeri na nikuo guku ureonera na barabara yo niyo ithia kura Savo East National Park kuri atari mahitukagira mathia ku ugo barabara turaga ihitukagira atari Odogi mwega na Marindi niyo county na Kilifi County na expenses town ya Marindi nikuo kurakura na njirere nene muno thini wa Africa ngima all the investors all the marahoruka kure mwana wa Marindi tabirugame guku nikuo murimete indo ici guku nikuo icio ni bebe murimete ku icio ni bebe kuna kidu gita kuna bebe kuna filifili hoho kuna mboga kuna karati kuna itunguru gutikiru gutamera kure mwana wa Marindi atiriri kama kare Virgin Land kuna Virgin Land no igwa bururi ure Musa mugoda mutereme duteremetos ndohutetio ni mundu neketere radoro ogu kuna igwa Musa akiro ne Ngai atware ciana cia Israeli Kanani eno niyo Kanani muthenya wa umuthi na keke kure muigithia ndugetigire kuigithia kure mwana wa Marindi ura namba ya thimu uge ndenda kugura brot ya Marindi tacokera 50 by 100 ni ciringi 70,000 peke yake kai ni tekeda iguo yes na neta thimu ya kiria ya iPhone yes ya akire thimu teno ya maige director yani akuete broti Marindi uraikia broti muhuko 50 by 100 degree 70 peke yake unaona namba ya thimu kuhura size yo yake tutano kahe namba size yo gene riko ni acre 1 acre ukane naki na ciringi 350 peke yake 350 peke yake wagura na installment tha ya jimikero he wagura na installment no wagura cash ni ciringi 300 peke yake 300 cash 350 ukiri hakahora kwa idariga na atia kwa hinda ria mieri 6 peke 6 months only na unduki wako gikania ne turonire president ni arari Dubai arasainire kiria girimiti na EU marenda maraheo mugunda makarima eka 200,000 we cia kurima ndakuriria ate kuna gwa cenjia Marindi niyo Dubai ya Africa na ti Africa hakuhi thi yothe namba ya thimu ndu tuheona ihenya 07 itana riganira 0707 177 177 0707 yes 177 177 kana 0718 700 900 yes kana 0718 700 900 mwiroreri namba icio ciari cia thimu isevu thimu-ini yaku na togo save cihuthire huraga thimu 0707 177 177 kana 0718 700 900 mete dhahabu 1 nayo dhahabu 2 yes ne kuyo cia huro wethaisi ni ahure thaisi na ugarenda na undu gwa kugegania mundu ucio witu wa guthikure Zuri family farafara yo ni ambetie gwikirwo rami na bridge ni rariki as we speak bridge ni rarikire na farafara ni ambetie gwikirwo rami na farafara yo are mathite kure mwana wa Zuri family ni moy farafara ndiari njega
thaici barabara yo ri nĩ nyue nĩ tarũ nĩ tũthite kũrĩa Gatumbukiza ka mũtwe kauga ndinĩria harĩa rũrĩmĩ rũrĩ ĩ barabara ĩhana ũguo ĩtatwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha tũkagwĩte rĩ mũndũ no athiĩ gũkũ Malindi Surrogate ũngĩgera njĩra ya Voi ĩni ũkũingĩra harĩa Voi na actually barabara yo nayo no ĩrekĩrwo rami ũkũingĩra harĩa Voi kana ũingĩre haha Manyani ũtũrĩkĩrie kũu Tsavo East National Park kwĩna barabara njega mũno kũu umire Surrogate bypass waumire Surrogate bypass rĩ ũgũthiĩ hanini like 10 kilometers you turn on your right you turn on your left wĩngĩ na barabara ũrũge bridge waruga bridge ũthi kũrĩa mwena wa ũthi kũrĩa Zuri Farm yes thengio mũno Peter Kamau MD wa Dhahabu Land Limited tũke kũrĩ we Terry Maina afitha wa wandĩkani Terry rĩrĩa mũgũnda werũ nĩ virgin nĩ kuga atĩa nĩ kuga mũgũnda ũcio ndũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ very fertile kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio gĩtirĩ kĩratuĩka utilized cokera nĩ kuga kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio gĩtirĩ kĩratuĩka utilized tondũ mũgũnda ũcio nĩ very very fertile ũguo no ũhande kĩndũ o gĩothe angĩkorwo gĩtũngũrũ ũrutaga kĩa 500 grams gũkũ no urute kia 1 kg per onion ucio niguo mũgũnda virgin yes sir kĩrĩa kĩ mũgũnda ũcio gĩtirĩ kĩreka atĩ kĩra utilize kĩra hũthĩka mũgũnda ũcio karehe umithio kũrĩ mũgũri nĩma mũgũnda virgin yes tiga Malindi heko ngĩmũna mũgũnda virgin land twĩna mĩgũnda mwena wa Nanyuki na nyambe ndĩmwĩre ũhoro wa Nanyuki Nanyuki nĩ kũndũ kwega mũno it is located mwena wa Central na Nanyuki andũ nĩ mathiaga tondũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte wa nĩ mathiaga kuona the second tallest building the second tallest mountain in Africa that is Mount Kenya Nanyuki is located along the equator na nĩ area ũrona harĩa ũguo na waigua equator nĩ kumaanisha climatic conditions ni very favorable Nanyuki kwĩna over 50 species cia nyama cia nyamu uguo nĩ ukwĩra atĩ andũ aingĩ nĩ magũthiĩ kũu uguo nĩ kũgucĩrĩrio nĩ ũhoro wa tourism Nanyuki nĩ kũndũ kwĩna barabara njega mũno na to barabara cia main road ginya access tũgũthondekeire mĩgũnda kumaanisha kuma mwena wa Nairobi gũthiĩ Nanyuki kana kũrĩa kũngĩ tarĩ kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki twina barabara ĩno yathondekirwo nene ya keno Marua dual carriage izenete gũkorwo kwĩna transport njega mũno mwena wa Nanyuki twina airport mwena wa Nanyuki na twina reri mwena wa Nanyuki ũguo maũndũ macio mothe no mahũthĩre nĩ kumaanisha kwĩna infrastructure njega mũno mwena wa Nanyuki kwĩna Batuk kwĩna very high end hotels ũguo nĩ kumaanisha we no ũthiĩ ũkaige biashara kũu ũguo na ĩkorwo ĩgĩka wega kana ĩkorwo ĩgĩthrive nĩ tondũ kwĩna economy njega mũno nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ maratũma gũkorwo economy ĩgĩthondekeka wega mũno nĩ tondũ wa rĩera rĩega na maĩ nĩ tondũ wa rĩera rĩega na maĩ marĩa mekũu ũguo rĩ nĩ gũkoragwo kwĩna uremi mwega mũno wa irio na no wĩige nyamũ bado no wĩige mbũri no wĩige ng'ombe na Nanyuki it's located along Laikipia County na nĩ tũĩ mũno nĩ tũkorwo tũkĩgĩa indo ta onions tomatoes kuma kũu Laikipia County among other things iria cikũraga mwena wa Laikipia nyambe nyongerere ũrĩa director witũ akorwo a mention tũkoretwo tũgĩcerehekea na Dhahabu nĩ tondũ tũrakũgwĩra mĩaka 7 by the way tha tũrathiĩ kũ head harĩ mwaka wa 8 in the next 1 month na nigetha twĩke ũguo rĩ in the spirit of give back kuri customers aitũ rĩ mĩgũnda yothe tũramiendia na offer price oguo I mention Malindi tũrendia na offer price ona gũkũ mwena wa Nanyuki no tũrendia na offer price handũ ha ũkwenderia 50 by 100 plot na thogora wa 350,000 ũmũthĩ tũrakwenderia na 199 199,000 shillings only nĩ kumaanisha tu discounted na over 40% nigetha we ta mũigithia witũ wa Dhahabu Land Limited kana we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũkuga onani nĩ ndirakũngũĩra Dhahabu magĩkũngũĩra nĩ tondũ rũgendo rũrũ tũtingĩhota tũrĩka nĩguo terĩ thengio mbeca ici 199 plot ya 50 by 100 kũrĩa Nanyuki gwa Dhahabu Land Limited nĩ nginya title Beshe shiti hamwe na title deed ni exclusive of the title deed ni kumaanisha ũgũcoka ũke ũrihe 30,000 shillings cia title deed no ũngĩkorwo no wende kũnyitithania plot 2 kana 3 kana 4 ũkokenda kũrutirwo title deed ĩmwe rĩ ũkũrĩha all the same price ya 30,000 shillings o rita rĩmwe na kĩrĩa twĩkaga immediately
rekanira nawe ntuthondekaga offer letter na agreement ugatwira ni ngwenda kuriha mbeca ici ngwenda kuriha cash kana ngwenda kuriha installment cash ni 199 installment ni 250 na ngwenda kurutirwo title imwe kana title ithatu tukarekanira twi very transparent tugatwarana karugendo nawe ugakena makiria moguo ni ndauga imwe na wana Nyuki reke ndimerethere wega harere 25 minutes kuma na Nyuki town center ini etagwo Ereri primary Ereri center hakuhe na Ereri primary and secondary hakuhe na shukuru nene muno etagwo Daraja Academy ni an international school na kundu ngiwa kwena international school ni kumanisha kundu kuu ni gukurite hakuhe na Ereri dispensary ugu ni gukwira all social amenities iria ukwenda she along that place ugu ti kundu uguthi wikare mutitwine ni kundu uguthi benefit aya na ni kundu ni protimo kana ni nyingi ni undu wa kurwa neighbors. I don't get it. Hena ni proti imwe tu murendia kana ni proti nyinga ingi ni undu wa andu aria gukirigania nao. Kwena ni project in like 200 plots ona wekoro nyingi ni twendetie and this is not the only phase twendetie na Nyuki actually ino ni the 13th phase twendetie na Nyuki na aria twagurire medeirio phases cia mbere 2021 twamedeirie ngiriga rimwe thaici ni even 500,000 shillings so wone ukwa ni kundu kura appreciate ndakuriugo nigetha ndigakono kia kimwe ni share nini citigarite to ni kwenda gwicagurira ni ugwicagurira na ugucagura haria hagukenia no ngwenda ngwire muthenya uyu wa muthi ti ati ni nyingi citigarite uguo oko ni ukwenda ku benefit tuhurire thimu kuhitukira 0707 177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 nigetha turikanire kuri kugura ngirekejoke hariwe kama utondo wa Monica haria kare Bangi South ni gitonga kenene na investor munene kou na my industries andikete andu aria aroria kana kwetia twahitie ati ikemwe ni 350 ikemwe ni 350 wagura na installment no wagura na cash ni ciringi 300 peke yake no ndure mweka ni atirire kuna handu itanahota gutariria wega grimiti no president arandikani na bururi wa AU kure Dubai ri irari grimiti ya guteithia kuhotithia andu acio moke marime niguo mahota ku export irio kuma Kenya sigatura kuno kiri mwana wa Dubai na undu last year ndari haha na ngira atiriri kwina investor urokire urakona makirima eka ngiri 40 still adwayari they are going to develop even a city a hospital university na thukuru ciothe na macoke make kindu kitagwo affordable housing kogo ti kundu ati urathi o kuigithia tu peke yake ati o rimaga tu peke yake ni kundu uramenya atiriri ati ndagura brot kundu gukuri na ndagura eka kundu gukuri ona even a near future igikinya handu giega bata ka besari no hote ko dispose mugunda uyu ndaguria ciringi 350 na no hote ko dispose na ciringi milioni 1 milioni 2 milioni 3 na kenjira muigithia otakiuo kimweteria augire haha withi waku ri ni thaici naguo na undu ri mwega ungika thaici wita mwirori wa kiroko kia inoro kiroko kia muthenya wa muthi ni atiriri ndukaire kiu kinini wina kio oya ikinya ukirikana kiuga atiriri andu aria fore pasima then wife first king the thing is first king and second king ri maugire atiriri tuikara haha ri no tugukua no tungithi kuria ri tuna option ni imwe either maturage kana matusafe na keke kwira we mwirori wake mwirori muthenya wa muthi ndugetigire oya ikinya waikara utakugura mugunda kwina ngi maragura mugunda na muthenya wa mithenya ciana ciaku ni cigakuria atiriri ria ikem eumaga marindi ciringi 300 wagirio kugura neguo ogwo rucio rwega rwi moko-ini ma Dhahabu Land Limited igithio muthi na Dhahabu Land Limited ni tondu wa rucio rwega ndenda tuge ohoro na tukiuga ohoro Matthew Ndungu no akuria Kiambu journalist arajira geithia Kamau na Terry a Dhahabu Land ni andu ehoke kufio ndana matwarira customers na matire majonora mere makinyire oro hau uyu no wagwataniro yandikia mohoro kuria Kiambu etagwo Matthew Ndungu o mundu ndagika imwe na nuthu icio ne ndeka ithatu cia kuga ohoro na ngiko hari ndu wakang'ethia tana muria mu uge hindi yo Terry tukwanjia nawe. Thank you so much. Special appreciation hari customers aria makoretwo makigithia na Dhahabu Land Limited na ndimwire o mundu ena opportunity ya kuigithia na Dhahabu Land Limited twina a new plan tukamite nayo ya kuhakikisha employees othe o kundu mandikitwo no manyitirwo ni employers ao
na makao makigura property na Dhahabu Land Limited. So wewe ta employer, wewe ta murugamiriri wa staff o kundu guothe, no uke hamwe na Dhahabu Land Limited nigetha staff aku mathie na mbere gukura. Ukamekaga installment on behalf of the staff, that is tugakorwo twina check off hamwe na staff nigetha ugakorwo ukimamikira installments nigetha meteithie muturire-ini wao. Number 2 ni kumera gutiri mundu utangi afford property. Ginya mundu uraigwa wina biashara iria nini muno, twina installment plans iria shi very flexible na cikuhakikisha wewe ta muigithia kana muthikiria wa Inoro TV umuthi ni ukorwo ugiteithika. Number 3 ni kumwera thegio muno inyu mutwaranite na ithwe, na this is just the beginning. A journey of 1,000 miles begins with a single step. No abiriri kinya ya umuthi wigithia na 10,000, 50,000, 100,000 or more, and I believe future yaku nigako secure. Thank you Tere Maina. Peter kama uto higere wabe nani ni kwamba gucokeria aigithia aitu othe ngatho aria maigithirie aithu kuma mwaka wa 2017 ngina muthenya wa umuthi. Wake ni kwamba wakeri ni gucokeria aruti aitu othe ngatho a Dhahabu Land Limited matongoretio ni Tere na Njenga na aria angi mekure mwana wa office ni gukorwo magitungatira aigithia aitu wega. Miaka iyo tukoretwo nao makiria ma miaka 7 na undu ungi ni kwamba gucokeria aigithia a diaspora. Andu ingi aria makoragwo diaspora ri ni makona guoya muno makeigithia thiini wa makeigithia guku magicoka kuigithia guku Kenya. Na ithu tuta Dhahabu Land Limited ri systems itu ni ku notify ka ati watuma mundu aigithie guku gwatha utume relative yaku kana utume mundu wothe ungituma mbeca cia kinya thiini wa Dhahabu Land Limited ri muigithie wewe muigithie wi kure diaspora ri no nginya ungi ku notify mbeca ciaku ni cia kinya ungituhe kindu gitagwo correct information kundu getigire kuigithia we US we Qatar we Dubai we Australia turio tumenyaga tuda kugitira makeri andu acio me diaspora tuka make sure ni menyitira kire magurite na ngina twabatara kumatumira title deed ciao turamatumira kina tairo cio kuna disperse ya title deed makeri ma title deed 200 tugatuma from different state kure mwana wa America, Australia, Canada, California, Texas, Dallas kuguo tugakorwo tugituma title deed makeri ma title deed makeri ma 200 ko wendo getigire kuigithia hari ori netu kudarita title deed gina hari ori. Asante. Ndagi muno 0707 177 177 kana 0718 700 900 ni ona bayadhi mo ya Dhahabu Land Limited. Ndagi muno Peter Kamau, ndagi muno Tere Maina akuma kwa kabuni ya Dhahabu Land Limited. Ni tondu wagwe tonora gutuhegia na gutwira indo njega kuria cire kuria mwena wa Nanyuki odo mwena wa Malindi na gugitumirerio horeni wege sherekia na dhahabu ati ugia gari no gia mugunda. Thegio muno ngimucokeria ngatho cia mwanya ngicokereria mwiroreri tukorwo twina Mheshimiwa Grace City MC wa Kanyanyaini tukirora ukoria wa matura no ni kwenda ndimuhure mbica mutanathie ni undu wa dhahabu tari thoga na hau thutha mweka picha kega one mweka picha na macho tatu ndemekire muthenya ndahurire mbica andu a Dhahabu Land Limited mogo bakarai eno ne andu a dhahabu we thank you muno eno ne ngumekira riri status thank you muno. Thank you very much. Antwa kana muno antwa shokia ngatho na Inoro iture. Amen. Yes.